aya nega muno ndo agothina bere we kana na theni watafare na inoro rushine muthenyo wa Friday tugaga thanks God it's Friday ndira menya na hari ori nirego rithe na bere na ukenerera umemerekio witu watafare na inoro rushine muthenyo wa muthe mumana kama waka ngethera muthuri gwito karuiro mukirora maundu megie uhoro wa niki kiratuma athuri kana atumia na kana a Kenya ra maritwira na thirikari mathina bere na kunegena ndo agokoro matire hito mbeca cio na gokioka thirikari ni rathikiriria nigetha irihe suppliers yona gutuika kwa rutiro watho na thirikari na president yake andira ati a suppliers ni megukorwo makirihwo riri atigire party ne yake ri ya muthenya wa muthe wa Friday na tumitaga inspirational Friday kana kuhe andu mwihoko na kwa mwihoko thini wa studio muthenya muthe ndina jambai na rugano rito muno na rikana bado turi na DJ onake wina karugano gake tuko tukimuria ciuria ciganona no mbere yogwito beti ntari na mugeni ndi nake ithari ria tha igire etagwo Peter Kamau andu kima mwitha habu na ndugeciirie araciarirwo kana arakinya hau ari o thahabu na nikio igwa thahabu ire njega ya mbaa kugererio mwakini kuri agereire ni agutwira tondu tiko ni thikiririe rugano rwake na ngaigwa rugano rwake ni rwice nigwa tuiguanire nake nawe wi mucii uraigwa ukinyita handu kaigwa totari na mwihoko menya rucio rwaku ni rwega gukira muthenya wa umuthi nyambe ngunyiti oge ni mundu gwitwo Kamau kwa hanatia gutina kaul munene we andu makwe Kamau thahabu no matire ma menya ati Kamau etana tuika thahabu he hindu nari ihiga ria kware ona tona ti ihiga ona hatire dari thegethege thegethege ure wi haria thegethege ure wi haria no tugaga ngai ndakomaga na gutire muthome ngai atoi na kuria uri gutikagiria rucio uria wega niguo mugikwegwaga na kimugikwegwaga ati ndukakirikane kiuga ndukanyarare kiambiriria gikunderu tondu mucio no ugethegea kunjitikitie njendete uria njikaga na njitikiti gutire thome ngai atoi nyambe ngwire congratulations ni uragire na mucie thank you riwe muthuri niramire niramire kuria kwa bachelors kwa wanake eh kwa wanake riwe muthuri na wi na ndaigwire uhiki waku na ndo amodo dari wera ndingiotire guka no ngakiga no wega no ithengi muno asante na karibu nyambe joke hari hari Kamau uciarirwo ku jeririo kundu gwitagwo kirwara muringo wetagwo wa mafae kundu kwa twaciarirwo na tukirererwo ku kundu kuri mwana wa gatanga unyumwite gatanga kuria kwa mwana twi county mwana na SK Macharia kundu kwa tumite na gathomera thukuru wa mafae primary ndauma hau ngicoka ngithi somo secondary niko ndathomera somo secondary ndari ki somo secondary 2012 niguo ndokire Nairobi kumatha ta arume aria no riri na he maundu meri mahanikire wi munini baba wanyu akiuragwo na mamu wanyu agicoka agikua maundu maundu mahutirie muturire waku na njira ihana atia ni wambere mwana utari na aciari riri tauni ndiui wendo wa baba ndu that ka privilege mudo iguaga ni twari na baba mugunda twari na maundu ta macio ni ndiui wendo wa baba na rafu mai mamu okire go pass rira ndari in a prime age to that accurate class 6 ndina miaka 10 na kindu koguo hindi mai mamu age pass ndiari ndiahotire gina ku experience wendo wa muciari na ni atumire gina self esteem ya kwa yukethi na kuna privilege ya ciana ile gina maundu maria mangi ma ciana ile gicikaga ko tudiahotire kondo ina ugasiru ndi mwana munini no ngai ni andeithiri na ni nginyite haria nginyite yes na ni warire mathina maingi muno kahinda gakora thomera como tondu ruma mwanyu ni atho ni akua na ndu na baba no aguthomithia high school privilege nda hostire mayanti umone ya ndia jiguire iretha mayanti itago wa ndaro na after kuriki class 8 ni okire akindwara somo secondary na ndora somo secondary ni hostire kundihira kodehera bia cia kuingira na hare ndahotire gukinya na andu a wendi mwega ta kanitha wa kirora CCI kou ni kuo thomaga ndi gicagi na murata wa kwomwe na mamu wa mutumia witagwo mamu wa bridge na brother yakwa uria ikoragwo haha isiri witagwo Ngugi koguo acio nio makire nio matumire ngakinya nginya form 4 koguo my brother gabesa kabustu ni uyu ungi kanitha uguo koguo ni nderetwo ni andu a wero wishes na andu gina extended family koguo hau ndagire ka opportunity wari ki high school wokire Nairobi atia dok luckily enough my brother ni akorwo na kinyuthi ha isiri koguo ndari ki form 4 ni ajitire na ngiuka Nairobi na akihe capital ya 200 ai capital ya 200 na 200 na 50 majomo kijianona arumere makorogo haria roasters are mendagia thwiti thi hau ugure thwiti wagura thwiti ka packet kamwe twakagura tropicals na siringi 100 ria 50
na by the end of the day tropical sio wasi ni naweka mother of mother weka kani ni ndahota omuthenya kuinuke ciringi 250 it a profit to kakona thitisi kana by the way kauga tropical no mwaka kono wa menyu ah hindi da kuraka kana na kana thuti 500 haya yes thuti mokedia tia duni wake dagita to ciringi 10 eh ikogwo uguo kwadita to 10 uguo ugatugana mutumi kuna mutumi wako umware murata wakwa muno na nduraga ndimwethaga no muthundie ndamuona ko omuthenya omuthenya ikiruga haria bampu ini akinyaga exactly 6:15 niguarugaga bampu ya haria garden city na no nginya ngiarugamire agure thuti na coki andigire ciringi 200 akuhe 200 oguo toho oguo toho na akuhe niki ni njuga ni fifa yanga kugu na ukunja kuri andu ngime ngorojega kwe andu me ngorojega okoni wendete wira uri urutaga kwina andu meri ndingina guguteithia kugu mutumi ucio ni ukaga kanje ndugakue ngoro we muthenyo muamitha ni wakoro wi mundu ki wi mundu munene na rimwe o merita da to omuthenyo nginya ngendigire 200 no not tiga Saturday na Sunday no kuma Monday nginya Friday no nginya ngia hiro ciringi 200 meri kogu muthenya muthenya ndiagaga 500 makwa 300 ngiri uguo na ndacokire ngiri kruti imona 10 ngiathie gucihe thuti ciendagie kogu we uhoro waku na mbere na nyambe nguria tiri hiri tondu rio manake munini ire ona guchiko na thaicio rio manake munini ire yes niki weriragiria niki wonaga mbere tondu nitwiragwo nitwiragwo tukira uhoro wa vision nake tondu tuko kanige mathina ma mangi wa bakuria rutanagia na breakthrough ni wakoragwo na kioneki kana he undu wabangaga my mom agikwa atigire njira atiriri kamau thina durimiri na kuria wega gutikagiria uria wega ruki kuria uru gutikagiria uria wega kuria uru gutikagiria uria wega na my mom ni sigo nyingi ni ndirikanaga my mom akinjira undu uria munene muno no ngika ni andu makunyarare na we winyarare na ngira my mom ngai agika ndeithi ni ngakuruta thinaini na ndera kai mwana ire twaceraga nacio ugu ngicira atiri ni ni ngatuka mundu munene thini wa bururi wa Kenya ni nderathagira na ninjiraga andu atiriri kirikano kiuga hinya wa wina thurimirwa kurina rwina muoyo na rwina gikuo na ninjiraga andu durafatara munabii akurathire we niwe munabii wa mbere wa muturira waku very good andu mangikumena na we wimene ucio niguo muico waku haya wacari mwana wacirogota wacira atiriri ndirakuregera tropical no kundehera ki megukuhe ki o mundu andehagara ciringi 100 na wendia nyingi ukandehera ciringi 200 ku every day ndina imwana ici 10 ndahota kungatha nginya ciringi 2000 rimwe ukangatha ciringi 1000 kuringana na wira uria wahanaga koguo ngiambia gutuika boss wako ni ndiramenyaga by the end of the day gakodi de mo biasara na ndenda mudoro wa ni inspiraga muno na ndathoma rugano rwake nginya de primary ni Chris Kirubi uria billion haria kinyite na success yake ya agire breakthrough atio yes haya riu ri ni wanjia kwendia thwiti nocio watura nacio nginya ugikagira migunda kana gwathia atia data ngia thwiti ugu graduate kuna murata wako itagwo Elijah wa kuria kundu gwitagwo Kiarutara na nwe twatungania nake twi wana kinde tukihunjia uguo na we agikwira clean up to donaga mayan kwa mu mari matelefari angi brother yakwa we isiri witagwo ngugi no ari ikanga koguo ngimwitia uniform iria akoragwo nayo ajabe gutini hanini koguo riu haha ukiendia thwiti ri ni ri uria makago kona mena mbia kumukira mena mbeca okay tondu wa na ngituka makanga almost mieri itandatu wane uniform no athire wira ini na ndakuaga ha makanga mahama kuma Nairobi na to Starbucks tukaso gino thiru kangemi na kwerekero guna rimwe tukaya tiero bi uguo tugathi gina na Ivasha uni ndaturaga no ndakorogwo ni kuturino ndaturinago ko oerija ni amikshago o muthenya ni ahe 5 na 1000 koguo mbeca icio ni ndacisavaga handu yes mbeca icio wacivue kiria tia nacio ndacivu niguo ndacivire o muthenya ndaikagia kanyama ogatumuini ndondako ndaumire kwa kanyama tuta karimu tugeta karimu gwito karimu iu ndacivu uguo ri ni ndathamire kuria my brother aikaraga ngiuka handu isiri iu ndambia gucivu uguo ri muthenya umwe ngimira uguo ri muthenya uria ndi haha westrad ndatondie na uniform muthenya ucio muborithi agiuka kunyita ngimutigira sati ria ndari nayo no ndaini ndari na t-shirt na ngiura ndio kirio muhuthu ndiri o muhuthu na nokina ndi na kiri na mwiri munene ngicomo koguo na ngiura na ndacomo koguo ri muthenyo o ucio
ucio wari ra muthigari ndukanyitwo ndikanyitwo gutike ndweri jane kireta na gutike ndari hiti na ndiacokire wira indi ucio ngeinuka ngikura kanyumba nikafunjirwo na haria kari gatumu kare ndaiketie besa karimu karimu ri nigicithirwo nacio rugamira hau tondu thiini wa studio tuna DJ tuna DJ Sony DJ Sony kohana atia kwega muno na kohana kwanyu niko kwa DJ Naikuru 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 adweta kwatia Lanet yes we bebe we DJ adu monaga atia bebe gitweka DJ adu makwiraga atia ah uhoro wa bebe na o DJ icio ni indo igirito ande ruma igaga atia tondu moga kale ka dim of all the works gathudio gutweka DJ one yeah niki gatumira de gutweka DJ okay dearly passion yakwa ni gwikora darutaga wira airport contract igithira nona kurugami utari na notice ha gucaria wira hari hari tu ndionire afu dari na interest ndu ni gudekorire ta ta bio mix hanini nyore yoko mi tarekenyore mixaga
kabisa kabisa DJ etako DJ Sony M DJ Thank you for mixing yaku. Nyambe joke nginyagwekira ndiracoka kuri we na ruganuru ku ningenda kumenya mudu arugamio wira igwa gati kijana e mudu munini ugo wajira warugamio wira na gucire nginyando TV na jambe joke kwi uyo karimone kaiwo karimugava wafuto waba warira muthigari wati gotari kindu kogo muthenya cyo ndirikindu wathukuma basiri cyo ndirathukumite cia kugeria gukanjiria kaundu ri cia fujo na ni cia thio guthia kuri we ndio hideo geba ngihoya ngihoya wakurara kasarani na murata wako wetagwa Amos ni mwaka uriko cio hii kwanja ni ndo wa mundu angira kumenya that was back 2015 2015 gisoko hare thwitine na gisoko dasoka hare thwitine ngiambia kwende ndi uguo gitunga na murata wako umwe wetagwo twa samanini nake handu twarugamagirira ohiki murata wako umwe wetagwo Zakari na jambe ngi murata wako wetagwo John Mwanu akoragwo ruiro twatugana John Mwanu ri njona jambe no ni athera muno ina gathuti ina gatai yani gina ni gurite githimu kinene yani I just admire that guy kimuri rutaga wira ku cyani njira ndikito ni kabuni imwe yendagia migunda ina tukoragwo thikari no ni turahingurire branch imwe ki ruiro ngimwira ndukija ndikithie wira jambe tukitwana nayo uguo luckily enough ni tuhotire ko interact na mwanake ucio wetagwo Mwanu na agifundithia skills uria mundu endagia mugunda ikemo yumaga broti mugwanja ugu akinyoni uria mundu akoraga customer no tondu sales ikoragwo thiini wakwa ri and ndendete wira uria ndutaga biskari na tondu da interactete na customer tondu ndaingiraga matatu thiini ndo na mutumia wothe no nginya kamwira ndimwendeire ngamwira we smart na jure yaku ni njega muno so iu ndendagiria mundu thwiti akunengeraga 10 ri prototype ko ithatu ri akanengera ciringi 50 kaja icio ingiri kura ranch kamwira thengi na ngai wamwe akurathime na kuri guthiaga wira ri fifa iko ihuririre ko I build my confidence into that level na jirije na kwendia indo stari cia goro kindu tunini tunini kwendia nginya kwendia migunda nginya kwendia migunda na pastor muita kwa pastor Karanja ukoragwo kurega tuko CCI ni adeithirie muno kaja ni ajiraga kamau weri wi wafata muno no no nginyo gutufura thini wa mutu wa muturire na ajiraga mundu kindu kiria ungihe mundu kiagoro muno ni hope mwihoko mwihoko nikio twi haha nikio ukire haha nigetha umiririe riri jamba irarikirie thukuru last year jamba irarikirie itari ramenya nikwe kwanjiriria tatwiri atiriri kamau na nikio darora kamera no na ite gukurora Weli wajiririe kwendia mugunda wina mbia cigana nigetha wabiririe kambuni cia ino yaku ya dhahabu ri wabiririe wina mbia cigana tondu ringi maraiga atiri no korwo ni akiotire ona icio cia karimu ri no korwo ni athire bengi akiheo mbia no korwo ni athire kuri arata makimukombera mbia we wabiririe na mbia cigana kwendia mugunda umenye itanambie kwendia mugunda ni ndakombete andu mbeca muno ngina Equity ndainathire wa Equity ngina makanjike ciira mbici ringi ngiri thate fo maroni mara ndakombete arata kwa matini uguo ndainathire wa ciringi ngiri magana mana kuri andu ndiarihite nyumba mieri itandatu na wa expecta ukariha nake that crazy faith yani kwitikia ni ndamenyaga muthenya umwe ona iko gutiki mieka 40 muthenya umwe wa mithenya ni ngato ngiri ici magana mana wako bari niki weka nacio ndathia kwira mundu kwina kabisa ni ndagerete tu maundu tuingi kodi to system to system to adukuru uguo kuburuga to system uguo na ngakomba mundu to ndenda kumwira ndende nguna mugunda nyonete ndenda kugura mugunda na rimwe pastor umwe wako tugitungana ke pastor wako itako pastor Joseph Chege kumaro iro Jesus Away Ministry to gutukana ke kijana tiga wikara muturire wa rira ina iguru haruka fantasy iria yari ri ni urenda uganu ni ndo nduri kuo no nduri kuo niyo niyo iriaga mbeu njithi nyingi uratura muturire utakinyite kirathi kiu akija tiri haruka thi itikira wina thina itikira ni urabatara uteithio aki tuikana akithi akinjariria akinjira kioneki giaku niki ngimwira ni kioneki kiria ngoragwo nakio ri to mamida baba ni tuingatirwo kuria twakoragwo ri mamidari hori ni njenda kugura kwendi kuseto andu makiria ma milioni igiri kumenderia nyumba na magina wikarwa wao aire ciringi ngiri igiri ngiri ngiheneria murata wakwa witagwo gatu tugithi nake kuria mwena wa matu
tugikira ngari yake ciringi ngiri ĩmwe tugikora mũndũ wendagia mũgũnda ĩka ĩmwe na matu na nuthu ngĩmũtigĩra deposit ya ngiri kĩ ĩmwe ngiri ĩmwe ngĩmwĩra nĩ ndĩroka koguo waheo ngiri igĩrĩ nĩ pasta ngiri ĩmwe mwekĩra maguta na ngiri ĩmwe watigĩra mũndũ yes na actually ngiri ĩmwe ndĩakinyire matu tondũ ngatwa ambĩrĩra ongerere magana matano nĩguo ĩkinye ĩcoke nginya thĩka gũkinya thĩka ndirĩ na transport ya kuma thĩka nginya harĩa ndaikaraga harĩa wĩteithie waikaraga jikaze ĩĩ jikaze my friend rũgamĩrwo hau nĩ tũgũka nĩgetha ndĩgatũthi kwĩ DJ DJ werwo wathire wĩra-inĩ kũrĩa airport ũkĩrwo rũciũ ndũkaroke tondũ gũtikĩrĩ kana kwĩrwo gũtirĩ nũtithi nĩ kwĩrwo atĩa Asha, ndathire wĩra kama kawaida hwainĩ ndatua kũinũka rĩ nĩguo ndetirwo obici ngĩheo marũa no gũkĩte wega biũ na nĩ gũbangĩte nginya wiki ĩno ũrĩa gwĩka wĩ wĩra-inĩ ũgakũrĩra nĩ warĩrire mũno kwanja tondũ wĩra ũcio warĩ na mbeca njega airport alafu ndarutaga control room so you can imagine monitoring the CCTV cameras the payment was good yes ni kinya ni wajitie gwikara gugusile gwita gusile ni wajitie gusile asha sijaisile dadra mi netrere ala taku na mwatho mana onari kali yakuri muri anini ri ni rona he kali tukani gathire wega mudola tawira ya potav no I can imagine to fisha to live like gushamani na adu anene no makanyo basingo no athika bed sita no imite then orimwe uturo waku ni waharaganio hua dashoka athi how did you handle your amio ile atia kana ndocio wa ile wao kuile atia at first you in stress to there be direnya bejokie mwana kwa mami for about a month 2 months nigu hote gwifanga yeah ndugu ira wa DJ wa chokire gwikora atia we DJ DJ dekorili atiriri he boys igire ma DJ ari menyi leo haria marutaga ile no ndathiaga mwetago DJ Wins no ge DJ Giant haria marutaga wira no ndathiaga with time gemenya okay direct I never knew that inaki uduke ndaikarire hau ngona uria mareka so nigu hakinyire handu ngiona I can do this getigwa a day ge manage a whole night bila support koko ni kwirora werore uria maramix ya no kero mudu ekago mudu ekago teka rudia da vike machine ni rudia dogo ugu raiga gwikari wera ko mudu ekago uke taiuja machine nyone tera gwatiriri wakira rwe body wagirwa ku balance highs bass zote zina style kukua aga mose modogo toke vinde tekiria bi hare hebe beria nyone uria tahutagia haugo reke joke nyone nyone gore ko go vera ko kama unidro ka haudi biete ati vera go ruera go ateta nyonia tera go tiriri ume tera go okay tuga tia wado dirwe bomwe noyo isire sio nyibo ndekira ruipo okay ni uga search uneza search osati niwo tarutade dera baru kama wekugete rwariri rwa mwiki wa mikos kana ru baru rwatene rwa gogoyo riu mwe ko sari yake kana mudo sari yake osati riu goka ha osati ukauga mwiki wa mikosi kana ni gwenda kumwekira nyobo tari ha oh nyobo tari haga ah ni bio yene ni gogoyo yake arutara ni twaru na rwiha ni ruo lo kemwe na hidi ori marakuonia ni maragukuma kana no tondu bebe me gukwariria wega mudaga boy ukumwo ni muhaka okay ukumwo ri ni part ya wira tondu watu modu urera ufundithia korwe soft ri ndu kunyita kindu ri ndakumaguo karira karigwa tiriri mudu ana no thakyo na ruru rwa riri rwa demathio kana ona makifio ruria Ndaro kuingira. Kireroro. Ukaigirira. Ukaigirira. Ukahinya haha. Nduga kawa hinya kare ndi niki. Gaka kare ndi ri. Ino tumitaga cue point. Haha ni play. Ndu nugu dera ko. Drop the song. Okay go. Papa drop. Tebuta birta ta. Ndio ra ta nani ro ake ngumei. Ndona reko wi. Asa no hako. No ginya hinya hau. Kawi kurukie gaka ga thauti. Nuguo nyitirire. Ukabatia. Ndona magiko uno ndia menya no thais ni njoe ni. Haya, baba ka hanini ndai ke second thate go tere bro. Maga drop. Na no ginyo dance riu. Okay. Kada wikira swag. Kage ukaga. Ti swag. Unai feeling okay. Ni we munyo tude. Ithe duaga mayo kamanywa. Riu ka undu gaka ri ni gukagokaga. Si ku fake. Kana kujanga tu. Todo one thing we roe ugeingira in the name of dathi ni undu wabia ndungiruta wiki igire atire DJ me ngumo muno ma DJ me ngumo we nginya nironiro morara thiru
madije imwe gumo muno waigira kirafukaga eh DJ Sony amekuja uhanduraga atya undushye wa DJ wi mwire tutabe ndwa mbere winyihie okay that's publicity na we na life yaku tera watya big name no man no go inarito ase wana kutambua uko but waigira nyoba urathi kurira token no ikurira Okay, like audition, tuko iweke, uroguthaka. For sure, me nakumbuka, the first night wothie, I was given 50 bob. 50 bob. Now, don't forget, that time, Drake was sister yakwa. Kutoka kwa sister angu, ginya hara dadhi yaga, I think that was 120. Na umana 50. Kongo na 70 niyo shaliririe. Asha, fear ni sister yakwa wahe ile. So, nura imagine, wahe 50, na dadhaka, diya hiru wawira. Jadi orang demo ya kah demo lu, we will call you. Lu dah sih dah kakak ko? Dah sih dira dah kah West 40s. West 40s ya ko? Eh ada kah? Kah West? Not kah West. Kah West. Mana former old divide? Eh. Yes. Ko ni hausi mahari kia dah. 44. Mungkin aku. Eh 44. Eh stadium sokoni. Ko ni kurang dah kah? Na virusho ni ukuli hagiraru kanyo baru de, na wesa waru ni ukaidia wega. I'm a full-time DJ. I do nothing apart from DJ. Eh, na ni wega muno. Na veru wewa, wewe dini wa amigoda na wiki jana munini. Yes. Na dojini makoroto makihora we di amigoda makaiga. Yodo di amigoda gotira doa kora tayi. Niki ugehota kuira do, gotheria le toaleri anjuri ya wiro raruta wiki jana. Kudureje daga modu netre. This wiro yore. So long as wiro do raruta, we genuine. Na kidogo the genuine tira photocopy kana counterfeit. Ndio tuita the brand limited kile tuikite ni tuko na big station. Tuite ni tuko ni tuko restore industry no ya wedi wa mikunda na uma. Because my main vision ni gusto to add a million legal magina misia yao ya guikara. Na wajiria ni roraga mundu itagwa Kirubi muno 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 muno. Wewe roraga uiguru. Who is your role model? Kana DJ gutire role models. Asha, ndauge gukoro e beef but kuna one guy. I won't say his name. But natamaningi skills zake. Ni uriekaga ni uriekaga afu then. Passion, dunisha imuuliza like. Neza ni host kwa show yako. Wadija igemaya ga mudo brutik. Ukona niona noda na jokia. But this guy, ish. Deda riu deda kumu deda rere nigeza to nigucoka tuweka mix kanini deda utu uhe mwanake munini na mwiritu munini mudu munini wa marika maku wa generation 26 years na ginya ni wandikite andu 75 amwe ni akuruginya gukukira wariye mwanake munini we mucie tha ici uraigwa dari na kindu dari na bia araigwa dari na mudu wao we handu araigwa dari na undu angianjiriria kana araigwa A0 ta mwaririe tha ici jira undu rengeda kwera mwanake mwithi capital area nene mudu akoragwa nayo ni meciria na ungeda onogiaga besa na mesiria maku umarutithia wira ni guthi kundu kuraihu nurajiraga anakene anini dukemene na dukenyarare we amenoni andu na wenyarare guti handu ngithi uraji ingeda kwira mwanake mwithi we mucie kwa nyumuci ni ati ngai ni akwendete nondu uria ureka wike wiruteire fiu challenge ni siguko cio no challenge tiuka kunina mundu ciuka gwikira mundu hinya niguo athire voe weke tabio mix hata chaka no wawe to horo wako wa mudu ku ka undu arenda no ndu erutire no ndu umite ngoro yake gutika DJ mudu ndagwa kutika ke ndo ndo ku mixaga ni ndo ndo ira ni kwa ku ni wira ni ni ndo ndo ira ni
what matters uko na interest hiyo na passion ndukarigirio ni mundu uria dauga ndukaingire wira inyo ni undu wabia to be honest passion yako igutware haria ndugoke haha tondu ni undiroka kurihwo no ni duty yako aguka ki gukenia andu aria niguo ki ukene na ningene Kamau dia dahuhera mudo muevira mudo no nevira heja but dona hari ngari kilo message ita kama gana matano mudo akijiratiri githe jinie mwana wakwa ni arikirie thukuru ni githe ji mwana wakwa dari dware kati da mucie hera mudo muevira kana eri at least ko lidikaraga kamau urureketa kuogera point ya auga atire DJ ungeiga besa mbere kioneki ni gufinda gifindaga no ungeiga kioneki mbere besa ni ciukaga thutha ini kogu wodo wina kioneki rora kioneki ya kumbere besa ni cigoka thutha na uria tungenda kwira beu njithi kiria wina kio ndurabatara capital nene ki wina kio ambia na kio mundu ungibatara wira na mundu ungibatara gukuigithia hamwe na Thaha Brand Limited tukoragwo kuria Ruiru Facebook jetago DJ Soniem. That Soniem is SONIE space capital M. Soniem. Yes. Yoni Facebook. Instagram at DJ Soniem. Twitter DJ Soniem. Go there. Then kwa do matari social media. No mahorire thimo. Thimo siawira. No koro no na niara ibire kirathi kia bachelor. We no mita guest spinster. Already they booked. Okay, boy child in the market. 0701-596-670. So, can I get another 0701-596-670. Thank you, Mona. Come out. Come out and get a new Kaha Negada to Rekia to Tiga DJ. I get to Ligidia to Haragiri Borwega, Rio Quada to Kohigana Ruo. Together, do those traditional categories. Come out to Rekia and Oiwa Nakako to come out to Rekid. Nona. Kama unoigwa jambo ya naido. Etwa kama ule. Na jirangu ni utoga. Igira setini. Kama ule utoga na utoga. Igira. Ukikona kama ule utarekanya mure. Letagua kama ule. Na naigwa ginya bebenu eretu osoni. Ari omu iritu munini. Na nareti kila kuruta wira. Na kiheo kila gai ya muhete. Kabisa. Mwanake ura munini yuko mwirate. Todo idio tokiro ugeta kwa wanake. Mwishokira ule asoni na kama umoiga. Passion. Edori oreka. Ogo. Tubesha le. Nisi kuku madhuga. Ina ukiruta wira le. Dokaro rageli yua. Tukage ati kwira ri matha marikira tha cigana we rutawira na kwenda mbeca ni gukuma thutha thank you ngoda turikire tafarecho ya inoro rucine hau mwira ri wa inoro tv hara hothe uri tugutige na DJ Soni aturingithirie rwimbo rwega mix ya dakika 25 thutha ucio kimani wa mbugwe ni guka haha kurie wathiiku ninge thutha ucio tafarira yake muri yambiririe na makina maundu maingi muno makuhariri na bena wikara na ngai enda tene muthenya wa mande hidi ya tafarira inoro